mwathani rogocwo ni ndamugeithia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu nĩguo kũingĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho kĩa Ebenezer Grace ngĩra mũrathima nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo, gũtũhe rĩera rĩega, ona ningĩ gũtũma tũhote kũrũgama mbere yake nĩgetha tũmũgoce na tũmũcokerie ngatho. Nĩ tũkũhoya nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai tũmĩario tũnini, na nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũkĩmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe wega na ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga na mwathani na muoyo ona muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkĩrĩra mehia ona gũtũkũra. Nĩ wega nĩ tondũ mwathani ũtũtũrĩte na ũgatũmenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ ona tũtindanagia nao. Nĩ wega nĩ tondũ mwathani nĩ ũtũrathimĩte na irathimo nyingĩ. Ngai twanjia gũtara maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ maingĩ na tũtingĩhota gũtarĩria. Ti-itherũ wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai. Mahinda maya twĩna ngatho twĩ mbere yaku nĩ tondũ nĩ watũhe mweke ũngĩ tũke tũgame mbere yaku na tũkũrahe na tũkwambararie na tũkũinĩre na tũgũkumie na tũthathaie rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tũngĩhoya mahinda maya Ngai ũgĩtĩkĩra tu mwathani gwĩtĩkĩra kwamũkĩra ũtungata witũ ũrĩa tũgũtungata rĩrĩa tũgũkorwo twĩka maũndũ macio mothe ona tũkĩheana kana tũkĩhara indo citũ Ngai. Rathima mwathani arĩa othe maratũthikĩrĩria ona arĩa me haha ona mwathani megũkorwo me mĩtambo-inĩ, ũroririkana o ũmwe witũ Ngai, ona ũroririkana andũ arĩa othe marĩ Ngai. Ona mwathani matũhoyagĩra mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo nĩ tondũ mwathani wĩ mwega Ngai na ndũtigaga mũndũ na henwa Jehova nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ĩtĩkĩra mwathani gũtũrora na gĩthithi gĩaku Ngai na ũtũme gĩthithi gĩaku mwathani gĩtwarĩre. Na ũtũhe wega waku na tũgĩthiĩ na mbere na gũkũinĩra ona gũkũhoya. Nĩ tũcokia ngatho twakwambararia nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Thaburi 118 mwathani atũririkania atĩrĩrĩ kiugo-inĩ gĩake. Gĩcokerie Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Aisiraeli ta nĩ moige ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nyũmba ya Harũni ta nĩ moige ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Andũ arĩa etigĩri Jehova rĩ nĩ makiuge ũguo atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndakaire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ, we Jehova rĩ akĩnjĩtĩka akĩnjiga kũndũ kwariĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũgoce Jehova nĩ tondũ rĩrĩa twamũkaĩra nĩ atwĩtĩkaga na agatũnyita na agatuoya na igũrũ agatuoya kũndũ kwariĩ. Hena hebro tũinaga tũranyinyi tũkiuga ndakaire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ, akĩnjoya kũu ndahatĩkĩtwo, akĩnjiga ihiga-inĩ kũndũ kwarĩ kwariĩ ngĩtiga kũhatĩkwo na ngĩanjia kũhota gwĩtambũrũkia wega. Bwana asifiwe. Rekei tũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ mũtugi na nĩ wa tha nyingĩ. Mahinda maya nĩ tũkũinĩra Jehova Ngai mwene hinya wothe, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ rugaga hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Namba 430. Rekei na ũgĩkorwo nĩ ũkũhota kũrũgama no ũrũgame, ona arĩa me mũciĩ no ũrũgame tũkĩhoya twĩ hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. 430. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya, nĩ wega makĩria, o we waiyũrĩrwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya, igũta nĩ cikareti ciarega kũrĩma, ithuĩ mũkenagia Ngai mũkenie irĩmu, mbura ĩhakuhĩ kuura magetha maingĩ, igũta itigwo cikweni ng'aragu. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya, athuri metagwo itugĩ matige maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo
Siapata ugiciciria na mwathani romrathima. Amen. Nitukwina rwimbo namba 41 sorry, nyimbo cia kwinira Ngai kana cia guthathaia Ngai na tukwina na njira ya mahoya. No tuikare thi tuine kahora na njira ya mahoya. 41 Mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathimwo, ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke wana waku ma. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Jesu niwe mũhonokia wa arĩa makwĩhokete. Andũ ehia nĩ mendetwo na nĩ njũĩ nĩ ũnyenda. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Ndeithagia Roho Mũtheru ndigane na waganu. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩu. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Theria Jesũ ngoro yakwa na thakame yo yaku, na ũnjiyũrie wathani na ũhoreri waku. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Mwathani ndũkanandige tondũ ndagũkaĩra. Nĩngwenda ũndathimange na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ. Rĩu ndĩrĩ ihũa ritũ Mwathani atũtũrathime, nĩ tondũ Mwathani ndũthutũkanagia, nĩ mwathani wa kĩhoto,
na nä igua andå aku hä ndä ä magå kaira nä tå rahoya må thå rå cinä rwa må thä atä ona ithuä å tå rathime tondå nä igua mwathani andå aingä makiuga atä nä mathimä two nä we makaheo ciana makaheo mä toka makaheo nyå mba makaheo gima mwega wa mwä rä makaheo rä era rä ega ciana ciao ikamenyererwo andå ao makamenyererwo ona ithuä mwathani å guo maririkanä te nä tondå thutå kanagia å ngä tuä ka wa kå ririkana andå yaku Ngai nä tondå wa ithe witå na wä mwathani witå na wä Ngai wa kä rä kanä nä wega nä tondå wa mahinda maya twakå hoya mwathani å tå rore na maitho maku marä tha ona hä ndä ä no tå rakå goca ona hä ndä ä yo mwathani tå nyå mba-inä yaku ä tanä two na rä two rä aku Ngai ä tä kä ra mwathani gå cemania na andå aku Ngai ä tä kä ra mwathani gå tå rathima ona ithuä nä getha tå gä na å ira mwerå gwa twathiä tå gakiga atä nä å twä kä ire ona ithuä nä getha andå makona ti itherå wä mwathani å roririkanaga andå akä othe nä tondå wä mwathani na withe witå ithuothe Ngai gä tå tongorie mwathani twahoya å twä horeri waku ona å twä gå kä ndä ria harä we na nä å ndå wa Jesũ Kristo twahoya na tåcokia ngatho amen thengiå mahinda maya nä ngwä ta pastor nä getha å kä atwekie å kä Ngai karibu Mwathani agocwo. amen Ngũina rwĩmbo ndiũĩ namba cigana harĩa rũrĩ that time. Mũtongoria oimaga igũrũ kwĩ Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na kamũitĩrĩria maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio ngore andũ mamenye nĩ mũrathimĩre gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nekinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩria maguta na thayũ nĩ Ngai wĩitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre yethire mukwa Jesi Samueli nĩarathimagwo thamaki mũgakwa waimire na igũrũ kwĩ Ngai ũngĩ mwĩra arathime Daudi ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria na mothiũ ma andũ arĩa athaka no Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thithuo na ĩkĩhoya nĩaiguaga ũcio mũtheru na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli ndiroraga mothiũ ma andũ ĩndĩ Ngai ndoraga ngoro nĩnjũĩ ngoro nyamũre na ndathime ũcio mũtheru na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre nĩaiguire mahoya ma
cio Ngai nĩ erire Samweli niĩ ndiroraga mothiũ mandũ hĩndĩ Ngai ndoraga ngoro nĩ njũĩ ngoro nyamũre na ndathime ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Mwathani amũrathime. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nyine rwĩmbo rũu nĩ tondũ ndeto iria tũkwaria ũmũthĩ nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ muonere wa maũndũ wa Ngai tiguo muonere wa maũndũ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ ũrĩa Ngai aroraga na ũrĩa andũ tũroraga matihanaine maũndũ macio. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai na tũkwambĩrĩria tũgũthoma mabuku merĩ na mũndũ ũkũhota kũrũgama no arũgame. Tũkwambia na ibuku rĩa Korinitho wa mbere. Tũkwambĩrĩria na mathomo ibuku rĩa Korinitho wa mbere na tũgũthoma mũrango wa 2. Akorinitho wa mbere mũrango wa 2 na ngũthoma kuma kamũhari ka 7 nginya 14. No nĩ ũũgĩ wa Ngai ũtũheaga ũhoro waguo, tũheanaga ũhoro waguo ũrĩa wa hitho o ũrĩa waikarĩte ũhumbĩkĩte naguo nĩ ũrĩa Ngai orereirie o mbere ya maũndũ ya mĩndĩ na mĩndĩ ũrĩ wa gũgatũma ũthiũ ithuĩ tũgĩe na riri. Naguo ũũgĩ ũcio anene na a mahinda maya ma ndũire gũtirĩ ũĩ, amu mangĩamenyete matingĩambire Mwathani mwene riri mũtĩ igũrũ. No rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa handĩkĩtwo maũndũ matarĩ monwo na maitho matarĩ maũndũ matarĩ monwo na maitho na matarĩ maiguo na matũ ona matarĩ matonya ngoro ya mũndũ nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwenda. No ithuĩ-rĩ Ngai nĩatũguũrĩirie maũndũ macio na njĩra ya Roho, nĩgũkorwo Roho nĩathuthuragia maũndũ mothe o gwata maũndũ ma Ngai marĩa ma thĩiniĩ matangĩkinyĩrĩka. Amu ha andũ-rĩ no ũngĩmenya meciria ma mũndũ tiga o roho wa mũndũ ũcio we mwene ũrĩa ũrĩ thĩiniĩ wake. Namo meciria ma Ngai o ũndũ ũmwe gũtirĩ ũngĩmamenya tiga o roho wa Ngai. Na ithuĩ-rĩ roho ũrĩa twaheirwo nĩ ũrĩa ti ũrĩa wa gũkũ thĩ. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Namo maũndũ macio nĩmo tũheanaga ũhoro wamo na tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ, tiga o iria tũrutagwo nĩ Roho tũgagĩtaũraga maũndũ ma kĩroho na ndeto o icio cia kĩroho. Amu mũndũ wa mwĩcirĩrie o ĩrĩa ya mũciarĩre-rĩ ndetĩkagĩria maũndũ ma Roho wa Ngai nĩ ũndũ onaga ta marĩ ma ũrimũ na ndangĩhota kũmamenya nĩ gũkorwo makũrĩkanaga o na njĩra ya kĩroho. Mwathani agocwo. Tũthiĩ tũthome ibuku rĩa Thama na ngũthoma ibuku rĩa Thama mũrango wa 4 na ngwambĩrĩria hau kwa mũhari ka 1. Nake Musa agĩcoka akiuga atĩrĩ, no rĩrĩ andũ acio matikanjĩtĩkia
ona kana maigue uria ngumera ni undu makoiga atiri Jehova ndakwirire. Nake Jehova akimuria atiri niki kiu ugwete na guoko? Nake akiuga atiri ni ruthanju. Agicoka akiuga atiri ta rurekie rugwe thi. Nake akirurekia thi, na ruo rugituika nyamu ya thi. Nake Musa akimiurira. Nake Jehova akira Musa atiri tamburukia guoko uminyite o giting'oe. Nake agitamburukia guoko akiminyita. Agicoka igituika ruthanju guoko-ini gwake. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni kiugo giaku kiria kiigana tawe muthenya wa umuthi. Ngai witu ni turakuhoya Baba, we uyuritwo ni tha no kaiyurwo ni utugi, ati ciugo iria tukuigwa muthenya wa umuthi niwe watuhe ciugo ici Ngai, na niwe uratwariria. Gituteithie gutaukwo ni maandiko Mwathani. Ni twacokia ngatho Baba, na ni ngithi kwaria Jehova nderekereria kuri we Ngai. Ndirakuhoya Mwathani wiyario ri thiini wakwa, na nigetha tuigue uria urenda gutwira. Twacokia ngatho ona ni muiguire uria gututeithia kuigua naguo Baba. Twacokia ngatho ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahana twacokia ngatho. Amen. Tuikare. Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm happy to see you girls. Amen. Uhoro wa muonere wa maundu maria ithwe tuonaga namo kirikaniro ni twari uhoro wakio ati maundu maria atari mundu korwo atari werwo unjire uria ndireciria kana ngwire uria ureciria ndingihota. Ngoro yaku noyo yui maundu maria we ureciria na gutire mundu ungimamenya. No taguo maundu ma kiroho gutire mundu ungimenya maundu ma kiroho tiga roho wa Ngai, tondu womenyaga maundu ma Ngai. Mwathani arogocwo. Na twakirwo atiriri ithwe ugira tukoragwo naguo ri ti uria uheanagwo ni muhuro wa riuwa, ti uria uheanagwo ni ithomo cia guku. Ugira twinaguo wa Ngai ndungithi guthomithio ni mundu. Gutire cukuru ungithie uthomithio ugi wa Ngai, no roho wa Ngai no guthomithie ni tondu ni oi. Na nikio ithwe ri andu a Ngai no muhaka uge uria tukoragwo naguo tondu ti wa umundu. Ukorwo turumagirire o uge uria umanite na kiugo kia Ngai, tondu kiu no kio gitwira uria Ngai arenda kuga. Na riu ri thiini wa ibuku ria Isaya 55 kamwari ka 8 nginya ga 9 kiugaga atiriri ati Ngai oigaga meciria makwa na maku maraihaniririe ta thi na iguru. Koguo ri uria ithuĩ twĩciragia ri na uria Ngai eciragia ri iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Koguo tũtingĩhota kumenya uria Ngai eciragia, na rĩrĩa tũreciria nĩ tũĩ mũno. Nĩ ngwĩra andũ a kĩroko atĩrĩ ndĩmwe ũngĩtua gũthikĩrĩria andũ makĩaria ri na nĩ ũkarora andũ makĩaria, andũ akorwo mararia ndeto o mũndũ ararĩho ikiugwo, o mũndũ ang'eng'anaga koiga atĩ o nĩguo ndeto icio cierirwo, o nĩguo ndeto icio cioigirwo. Aca we ndũĩ mũndũ ũcio oigire ũũ, aca we ndwaiguire wega, ko taiguire rĩrĩa oigaga ona, ko taiguire, mũgagĩkararania. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithũra na ndeto icio no mwene ũrĩa waririe ndeto icio mũngĩmuona acokere ndeto icio, nĩwe ũngiuga ndeto icio ũrĩa oigĩte. Na ithuĩ ciugo cia Ngai kĩrĩa kĩngĩtũteithia na gũthathaũkĩrwo no mwene ndeto arĩ we Ngai. Haleluya. Mwene ndeto arĩ we Ngai atwĩrire, na ndeto cia Ngai ciothe ithathaũranagio nĩ kiugo kĩa Ngai. Hau nĩho tũteithũrĩkanaga nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩu mwĩcirĩria wa mũndũ, he mũndũ ũmwe waririe akiuga atĩ submarine iria ithiaga na kũrĩa thĩ iria-inĩ, atĩ rĩrĩa ina kũu rungu rwa iria, ũngĩhingũra guo kateni ya ndirisha no wonire o nduma, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩona mwĩ rungu rwa maĩ. No rĩu akiuga atĩrĩrĩ atĩ kũndũ kũu kũriku mũno na kũu kwĩ nduma mũno rĩ, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya kũrĩa submarine ĩyo yumire na kũrĩa ĩrorete. Akoragwo akĩona kũrĩa yumire na kũrĩa ĩrorete. Koguo na ithuĩ rĩrĩa nduma yatumana mũno
ria kuoneka ta gutari undu tungimenya ria twamenya ona gutire kundu tutiramenya tukurora naku rekei twitikire twirekererie roho wa Ngai tondu roho wa Ngai hindi o wi nduma-ini yo nene muno amenyaga kuria umite na haria uri na kuria urathie. Mwathani arogocwo. Na riu koguo ri muonere wa Ngai nduhana wa mundu na nekio kiugo kia Ngai thiini wa Roma 8:28 kiugo kiria tutindaga tukiuga ati maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mendete Ngai. Kwi maundu mamwe ngirorori gwatiriri wega ukoimirira ku ni wega uriku ungioneka maundu-ini ta maya haria nginyite uriku-ini uria ndiri nduma-ini ino yothe ndiri ni ku wega ungikiumana no undu ni atiriri Ngai uria wi urakuona hau uri ni oi haria umite na ni oi haria urathie koguo ni oi haria utigaritie na hinya uria ubataritio niguo gukinya hau. Mwathani arokugio. Koguo muonere wa Ngai nduonaga uria ithuĩ tuonaga ithuĩ kwa tweyona wambĩrĩria kuona muonere wa ũrĩa hi maũndũ me moru wa harĩa ũkinyĩte ona maũndũ ũrĩa marikĩrĩte na ũrĩa matangĩthondekeka no Ngai ndaroraga na kũu akuonaga hau na akona wĩra mũrĩku wa kũrĩa aragũtwara. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu kĩa muonere ũcio rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai acũthagĩrĩria akona kabere. Nĩ mũndũ oigire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũũgĩ aikagia maitho kabere akona kana he gaturumo kana he gatithio. Koguo Ngai witũ rĩ onaga kũnene onaga mbere ya ũguo we ũrona akona ũrĩa ũreciria akona kũrĩa ũrorete na kũrĩa arakwerekeria. Koguo Ngai ndangĩhoteka. Twacoka twathoma ibuku rĩa Thama. Ibuku rĩa Thama harĩa twathoma nĩ Mutha. Mutha ithuothe nĩ tũĩ arereirwo kwa Firaũni na Musa arererwo kwa Firaũni atũrĩte mwana oe we nĩ wa kũndũ kũu. No rĩrĩ ta wĩrorere mũbango wa Ngai wone atĩrĩrĩ Miriamu mahinda marĩa acũthagĩrĩria mũrũ wa nyina rũĩ rĩ korwo nĩ kuona onire mũthamaki atangĩarĩ mũbango wa Ngai nĩ kũũra angĩorire. No we Miriamu nĩ gũthiĩ athire he mwarĩ wa mũthamaki akĩmwĩra ona no ngũcarĩrie mũndũ ũngĩũka na akuongithĩrie mwana ũyũ na agũteithie. Tara mũbango wa Ngai agĩrire nyina wa Mutha akongithagia mwana wake na akamũrera na akarĩhwo. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai o mĩbango yake ĩrĩa abangaga na gũtirĩ ũndũ atonanagia. Mũtumia ũcio nĩ aratuma gĩkabu athiĩ agaikie rũĩ. Ũcio warĩ mũbango wake na ndĩciragia atĩrĩrĩ andũ kana nĩ weciria ũguo eciragia mwana ũcio gĩkabu-inĩ kĩu egũtũra nginya rĩ aikara gĩkabu-inĩ kĩu egũcoka amũtware nakũ. No mũtumia ũcio ngamenya atĩrĩrĩ ona akorwo hihi ndamenyaga ũrĩa areka rĩ mĩbango yothe yatwaragwo nĩ Ngai. Mũtumia ũcio oyaga mũthenya ũmwe wakia rũciũ akoiga mũthenya nĩ wakĩa wakia mũthenya ũngĩ akoiga Ngai nĩ wahe mwana wakwa mũthenya ũngĩ. Na ngĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ tũheage ũmũthĩ. Haleluya. Ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Ĩno ĩkĩrĩa gĩtũthĩnagia ti ndeto iria tũkarĩa rũciũ. Ti iria tũkũrĩa ũmũthĩ tũthĩnagio nĩ cia rũciũ. Ona tũthĩnaga tondũ ndũrĩ na nguo cia gwĩkĩra ũmũthĩ ũthĩnaga nĩ irio ũkagũra rũciũ. Koguo tũthĩnagio nĩ maũndũ marĩa tũtagwo nĩ gũthĩnio nĩmo. Mwathani arotũteithia. Na rĩu rĩ ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ atĩ Musa mahinda marĩa atũrire agĩcoka akĩmenya we nĩ Mũisiraeli na nĩ ahithĩirwo nginya kamũrengeti karĩa okire akũnjĩtwo nako nĩgetha amenyage atĩrĩrĩ arĩ Mũhibirania we ndarĩ Mũmĩthiri. Na mahinda marĩa agimarire rĩ na akĩmenya ũguo rĩ akĩambĩrĩria gũthiĩ gũcerera andũ ao. Na rĩrĩa thire akĩona andũ ao makĩrũa rĩ nĩ mũririkanaga karũgano kau atĩ Musa nĩ ũndũ wa kũmenya nama aya nĩ andũ aitũ ngoro-inĩ yake na meciria make nĩ endaga gũteithia andũ ao rũrĩrĩ rwa andũ ao. No rĩu nĩ ũndũ wa kũmateithia na ũrĩa we oĩ tondũ noguo ĩrĩ akĩĩkĩra thĩna-inĩ mũnene mũno ũrĩa watũmire nginya ore kũu agĩthiĩ ithamĩrio-inĩ. Na mahinda marĩa Mutha atũrire kũu orĩire rĩ nĩ mũrĩa karũgano kau wega ũrĩa agĩthire nginya agĩkinya mũciĩ kwa Jethro
no ria ngiyahikirie mwari wa Jethro no Musa thĩinĩ wake nĩ atũraga athĩnĩkaga akĩmenya andũ arĩa endaga kũũrĩria no mathĩnĩkaga no mahũragwo no monaga mathĩna na rĩngĩ ona no kwa kaiguaga we mũtorie mũno na mũhatĩrĩrie mũno tondũ nĩ ayonaga tarĩ handũ angĩahotire kũmateithia na ndamateithirie na ihinda rĩu nĩguo Ngai okire Musa rĩrĩa onire kĩhinga kĩrahĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa Ngai onire nĩ ehũgũra haleluya arore kĩhinga no Ngai ndarĩ ũndũ egwĩka nginya twĩhũgũre Ngai ahota gũkorwo nĩ arakwarĩria no we tondũ ũrathiĩ na mbere gwĩka na maũndũ maku rĩ ũrathiĩ na mbere gũtagwo Ngai agatigana na no mũthenya ũrĩa ũkwĩhũgũra nake Ngai nĩ egũkwarĩria na mahinda marĩa Ngai arĩirie Musa thĩinĩ wa thama ithatũ na kamũhari ka mũgwanja rĩ Mwathani aririe akiuga atĩrĩrĩ nĩ nyonete kũhinyĩrĩrio kwa andũ akwa thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na ngona na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ kĩrĩa mahinyĩrĩrio nĩ arĩa mamathaga na ngona ruo rwao na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha ndĩmakũũre kuuma ũkombo-inĩ na Musa ndagĩka ĩyo ngwĩciria nĩ akĩburacire baki akĩririkana ũrĩa andũ acio mahana ũrĩa athirĩte kwenda kũmateithia na ũrĩa mamũkĩrĩire na ũrĩa mamwĩkire ũũru no rĩu Musa rĩ kamũhari ga 11 rĩ Musa onaga mathĩna marĩa mekuo akĩũria Ngai atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ũ atĩ nĩgetha ũndũme kwĩ Firaũni niĩ ndĩ ũ Musa akerora mũririkane eroraga kũigua ona ndoĩ kwaria ndangĩmenya gwĩka ũndũ aratũmwo nĩ Ngai niĩ ndĩ ũ ndĩkũririkana nĩ kũũra ndorire rĩrĩa ndarĩ na kamweke ga kũhonokia andũ acio nĩ ndorire niĩ ndĩ ũ Mwathani nĩgetha ũndũme na ithuĩ ningĩ nĩ twanakinya hau Mwathani arakwĩra nĩ ndĩragwĩta no we ũkoria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ũ Mwathani ndikĩũĩ kwaria wega ndiaragia ndeto nũngĩrĩru ingĩhota atĩa gũthiĩ kuuga ingĩhunjia atĩa ona ingĩrwo nĩ mũhunjia ndongorie gĩthomo itakĩũĩ gũtongoria niĩ itangĩkĩmenya ona ingĩrwo hunjie rĩ itangĩkĩmenya kũhunjia ũkambĩrĩria kũheana itũmi cia kwĩyũria atĩ we rĩ ũ Musa agĩcoka Ngai agĩcoka ningĩ akĩũria atĩrĩrĩ thutha wa Ngai kũmwarĩria ingĩthiĩ kũu andũ acio matiĩthikĩrĩria mangĩrega gũthikĩrĩria na manjĩre atĩ Mwathani Ngai ndakumĩrĩire gĩtiguo twathoma andũ acio mangĩrega gũthikĩrĩria na moige ndwanyumĩrĩire na githĩ na ithuĩ rĩngĩ tũtianeyũria ũguo ũngĩthiĩ kwaria atĩa to ũkorwo ndeto iria ona ndikanĩrwo wathiĩ kũu njoge rĩu ndeto icio ciothe ndaria andũ acio nĩ maigua kĩndũ ũkeyũria atĩ ndeto icio ndaria rĩ ona andũ acio nĩ ciuma na njĩra nĩ ndeto ikũmĩkaga any sense ĩngĩkorwo andũ acio matikũmũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo ĩkũngĩkorwo hiti Ngai ũranjarĩria nĩ niĩ ndĩreyarĩria nĩ niĩ ndĩreĩra ĩngĩkorwo niĩ no gwĩcirĩria ndĩcirĩirie ndeto ici ndĩrenda kwaria andũ mangĩrega kũigua na moige ti Ngai ũndũmĩte tũkeyũria maũndũ macio mothe na hau nĩho Ngai erire Musa akĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩo nyitĩte na guoko gwaku nake akĩmwĩra nĩ rũthanju akĩmwĩra rekia rũthanju rũu thĩ na ruo rwarekio rũgĩtuĩka nyoka na nĩguo ngwĩra andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ niĩ rũngĩatuĩkire nyoka ngorwo nĩ niĩ Musa rĩ ingĩanyitagĩrwo nduĩkanĩtie kũrĩa mbere ya matuka nĩ ũrĩa ndengerete nĩ rũthanju gũtuĩka nyoka no Musa onehera Musa onakorwo ndarĩ na roho wa Ngai kana ndaguũrĩirio maũndũ ũrĩa mahanaga na ndoĩ Ngai wa Isiraeli nĩ kwarĩ kĩndũ thĩinĩ wake arũgamire hau akĩrwo atĩrĩrĩ nyita no menyite na gĩting'oe ta wĩcirie ũhoro ũcio nyoka ona handũ herwo anyite kĩongo nĩgetha akĩmenyite kũrĩa angĩamũrũma nakuo rĩ tondũ no kĩmenyite mĩhihinya haha ngingo erirwo atĩrĩ anyite gĩting'oe no akĩnyita gĩting'oe no ĩrũge ũguo kũrũme
na kiu nikio Ngai amwirire nigetha Musa amenye maundu maria Ngai aramwira tita ekagwo ni andu. Mwathani arogocwo. Mwanara wa Ngai wa maundu tiguo wa Ngai, na nikio Ngai arona akamwira atiriri andu mangiakwira miguthe mutwe kana menyite mutwe, no nie ndakwira nyite gitingoe. Mwathani arogocwo. Amuonia atewe ni Ngai uria wathaga nginya nyoka. Koguo gutire hinya ona umwe ukirukite wa Ngai uyu. Akirwa menyite na gitwika ruthanju. Riu kira Ngai arenda gutwira ni atiriri, Ngai muonere wa Ngai wa maundu nionaga maundu maria me meciria-ini maku, tondu nionire maundu maria mari meciria-ini ma Mutha na wendo wa kuhonokia Israeli. Nake Ngai nionaga maundu maria me meciria-ini maku, na no oe maundu macio me meciria-ini maku amatume matuike kiundu gikuoneka. Mwathani arogocwo. Makiundu kiu ki ngoro-ini yaku giuke kihinge, andu othe makione. Mutha sotheriria Ngai Musa we monere wake onaga uria andu mekuga. Musa ndangĩeciririe ona ndagĩka ĩmwe atĩ kĩrĩa nakĩo guoko-inĩ nĩ kĩndũ. Nawe ũmũthĩ ũyũ no gũkorwo kinyĩte kũndũ ũrona nduma, wageria gwĩciria kũrĩa ũgathiĩ na ũrĩa gũgatuĩka rũciũ ndũrona njĩra, no Mwathani arakũria atĩ nĩkĩ wĩ nakĩo? Guoko kũu gwaku nĩkĩ ũnyitĩte? Na rekei ndĩmwĩre kĩrĩa ũngĩkorwo nyitĩte no kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Wakorwo nĩ ũgũkorwo nyitĩte kiugo kĩa Ngai, kĩu no kĩo giki kĩngĩtũma Ngai witũ eyonanie na njĩra ĩrĩa ekwĩyonania nayo, negocithie. Na rĩu na ithuĩ Mwathani arenda atĩrĩrĩ, tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũĩ meciria ma Ngai-rĩ, arenda tũtigane na maũndũ tũrikĩre Ngai-inĩ, na nĩgetha Roho wa Ngai agakwaragĩria, Roho wa Ngai agatũmaga wone, na nĩgetha ona kũu ũrutaga wĩra andũ makoria ũramenyire ndeto icio atĩa, ũĩ ndeto icio atĩa. Mahinda maingĩ muonere witũ wa maũndũ nĩguo ũtũmaga ũngĩkarora mũndũ ekaga maũndũ na ũrĩa oĩ kana ũrĩa onete. Ũngĩgathiĩ handũ ũrũmwo nĩ nyoka-rĩ, kana ũrũmwo nĩ ngui kana ũrũmwo nĩ kĩndũ-rĩ, wakinya handũ hau noguo ũrĩririkanaga. Kana wona ngui, ta rĩu niĩ nĩ guoya wa ngui, na kĩrĩa gĩatũmire ngagĩa guoya wa ngui-rĩ nĩ tondũ mami nĩarũmirwo nĩ ngui. Kĩronda kĩu kĩona kĩanina mĩeri 6 gĩtarĩ kĩahona. Niĩ ũmũthĩ ndiendaga ngui ĩroka, ũrĩa wona ngui igĩũka kũnunganungĩra mũndũ, niĩ ndiendaga. Ona nĩ moige ndĩrũmanaga, niĩ ndiendaga, tondũ meciria makwa macokaga o kũrĩa ngui-inĩ ĩrĩa. Noguo nĩguo mũndũ ahana. Na Ngai aroiga ũriganĩrwo nĩ maũndũ ma nakũu mahĩtũkĩte. Aroiga nĩ ndĩrenda gũtwarana nawe rĩu, nĩgetha nguonie maũndũ merũ. Rũciinĩ nĩ tũgũthomaga ona ibuku thĩinĩ Mwathani nĩ atũheire rĩrĩa tũkũgocaga, ibuku rĩa Isaia 66. Mwathani akĩaria akoiga kana nĩ mũrĩ muona gũtirĩ kwa iguo rũrĩrĩ rũciarĩtwo na mũthenya ũmwe. Na akoiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa ngwĩka andũ matigetĩkia, ona ingĩmwĩra rĩu mũtingĩmetĩkia. Mwathani arogocwo. Ngai egwĩka maũndũ na rĩrĩa egwĩka atarĩ ũteithio wa mũndũ aracaria, eyonanie tondũ we nĩ Ngai. Na rĩkĩo gũtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩ ona maũndũ maya tũrona ta me maritũ mũno matũritũhĩire ta kanitha-rĩ, ekugaga atĩrĩrĩ hingai maitho mũnjũthĩrĩrie, muone maũndũ marĩa ngwĩka, muone nĩ ngũka kwĩgocithia. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthia Ngai nĩ aracaria mũndũ ũngĩrũgama nĩgetha egocithie nake. Na Mwathani nĩ arenda tũikare ũguo, no na ithuĩ no tũikarire twĩtĩkĩrĩte gũtongorio nĩ Roho wa Ngai, tondũ kwĩ mĩario mĩingĩ ĩkwario, kwĩ maũndũ mekugwo, kũrĩ andũ megũka gũtũma tũiguoyohithia, ona gũtũma makwĩre atĩrĩrĩ ona gathomo kau ũtũraga ũthiaga nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa tũhũ ũcio mũrutaga hau. Maũndũ macio mothe nĩ megũka, no Ngai aroiga tũmũcũthĩrĩrie,
tumucothererie tondu we ni eguka na riria rikinya maundu maria rika ni andu aingi ni marioria na moige ni ngwenda kumenyana na Ngai uyu wikaga maundu ta maya gukiuga atiriri ngithie kurikia maundu maria wanona no matume uguoyohe no matume wage guthie na mbere tondu ngomarehaga maundu macio magatinda makihitukira maitho-ini maku nguheana gohoro wa kundu gwetagwo Rosewood ni kundu kuri andu aya matekwihota matwaragwo tari andutagira wira na Rosewood ni andu acio ni manyaririrwo muno na mbica icio ni tuonagio hindi ya ciothe riria turaheo training ona ukaribu andu acio meciragia atia andu acio ni mekagwo maundu ona magithambio marugamagio uguo na raini mahuragwo na maĩ uguo ta ng'ombe mahuragwo na maĩ andu acio ingi ao ona ngimwira athie agaitikirwo ni maĩ shawa mukurwa muno tondu uguo no gwaririkanaga ungimahe irio maria na inya na mona ugiuka makenda gutundira ciothe kanua na kana magaria mekete uguo makahithite marenda kugitira irio icio ndukae kuoya tondu ni mana tunyona makagirio manini ona muthi ona ni miaka ene thiru riu mingi no maturaga maririkanaga maundu macio mekirwo noguo niguo Ngai aroiga ati maundu maria mangi twanekwo maria twanaherithio nimo mokaga makagiria we uthie na mbere makagiria we uriganirwo ni macio nigetha Ngai agutware kuri aragutwara Ngai arakiuga atiriri utigane na macio tondu we ni arona kuri agutwarite ndagika ino no kuoneke ta kwina nduma ndagika ino no kuoneke ta maundu matarekika no muthenya uria Ngai ekumeka ni toguaragia kai rurire rungiciarwo na muthenya umwe ni kuri andu mangirugama moria atiriri kai Ngai uyu ekaga maundu atia koguo Ngai no oke na muthenya umwe na eguriria andu ake neke maundu manene koguo rugamai thiini wa Ngai mucothererie thiini wa Ngai na muone maundu maria Ngai egwika mwathani arogocwo mahinda maya ni ngumuthaitha ati tugika maundu maria tureka ona ihinda riri mureke Ngai atuteithie kumucothereria na tutikae gwitikira kuoka maundu na mwikire wa mundu meciria ma mundu rekei tutongorio ni roho wa Ngai maundu-ini maria mothe tungika mwathani Ngai ni twagucokeria ngatho ni twakurathima ni undu wa kiugo giaku kiria kiigana tawe ni twaguthaitha Ngai ututeithie theria meciria maitu Ngai theria ngoro citu mwathani na nigetha tuhote gugucothereria tuteithie tutikanate kioneki mwathani ni undu wa maundu maria mangiuka kana maria tungirwo tuteithie tutikanetongorie na umwiri tuteithie Ngai witu twitogututongoragio ni roho waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi muthenya wa umuthi Ngai ndugamite kigongona-ini giki githeru mwathani ni ndahoya kurathima ona andu aria othe matuhete mbeca cia mwako aria othe marathie makirutaga aria macokereire karuto mwathani kiria turutaga o mweri ni oi maritwa mao mwathani umoe na maritwa mao Ngai ni ndakimarehe mbere yaku mwathani ni ndamarathima Jehova uroririkana njiarwa ciao Ngai mwathani nyumba ino ingigakika ya Ebeneza reke tithero maritwa mao matikanariganire mundu angikahoya Ngai wakwa emuhatekene hateka-ini baba reke kigongona kiria kihanditwo thiini wa nyumba ino ya Ebeneza reke gikamaririria reke kigongona gikamaririria reke makaigua hinya waku mwathani reke makaigua tugi waku muthamaki kimaririkana wewe iguru muno kimaririkana we utangigaruruka na we utari kiruru gia kugaruruka twacokia ngatho na twakurathima ni thengio ni kiugo kia muthenya wa umuthi rathima andu aku no twike wega twakwirekereria na twakwinengera o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you, Pastor. Ni tondu wa kiugo kia mwathani ki muoyo. Bwana asifiwe. Na kigana ta Ngai na ni wega uko tukiririkana ati ciugo icio ciroka ni tondu mwathani ni onete haria turi na ni wega tungicieciria. Bwana asifiwe. Mahinda maya ni tukuheana indo citu na tutanaheana indo citu kana he mundu ngiheana uira kana hihi mundu ukenda kuga kaundu ni tondu wa hindi kiugo kia Ngai gigioka no ikuguriria undu
na no wende kunyitanĩra na ithuĩ kana gũtwĩra ũrĩa ũngĩciria kana Mwathani egũtungata na rĩ mũndũ ta ũcio. Okay, karibu sana itha wa wanja. Kwenda gũkũheana ngeithi cia mamu kanitha aheane ngeithi ciake na ũhoro ũcio wa rĩera wakigiria gĩũke rĩera rĩake rĩakĩgana koruga nĩ egũgĩũka. Yesu nĩ mwega nĩ atũrathimĩte. Amen. Naona we wacoka mũciĩ mũkinyirie ngeithi citũ no mwĩre no tũramũhoera nĩgetha Ngai akĩmũteithie na nĩ njũĩ Ngai atĩ tũkinyanĩria mahinda macio nĩ egũka na no mwĩ nĩ tũmwendete na Ngai mũrathima nĩ tondũ wa na kũririkana atĩ agĩ nĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai nguca rĩndũ wa wetha. Bwana sifiwe. Nĩ tũheanaga na njĩra nyingĩ hĩndĩ tũkĩte kanitha-inĩ ũyũ kana hĩndĩ tũkoragwo tũgĩtungata kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ tũheanaga mbeca baribari, no wandĩke ceki no mĩtũme wa ceki mandĩke Ebenezer Grace Worship Center kana ũtũme mbeca na Cash App, nayo Cash App no wandĩke rũri rwa ndora EGW2 na cigũtũkinyĩrĩra. Rĩa maheanaga na PayPal no wandĩke no ũthiĩ PayPal link-inĩ wandĩke paypal.me/Ebenezer77 kana ĩkorwo wĩ mũciĩ no wende gũtũma ceki no ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center ũmĩkĩre bahasha, nayo bahasha ũmĩkĩre thitambo igũrũ rĩa bahasha wandĩke Ebenezer Grace. Thatũ kũrĩa marũa nĩ 9118 Berea Road Baltimore 21236. Kĩrĩa mũrathime na tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo rugaga atĩ mwonoki witũ arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake. Kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ nĩtũmũhe mĩĩrĩ itũ na indo ciothe citũ tondũ nĩwe mũnene witũ na ningĩ nĩwe mũtũkũri. Rekei tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũu tũkenete tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai na nĩwe atũmũgocagia. 191 igana rĩa 91. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩtũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega mathangania ma Saitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia. Tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa Saitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ narĩa endete. Mwathani na ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya, nĩkuo tũgathakaria na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa mĩhothi, nĩ tondũ nĩ wega kũrathimaga mĩhothi na kũririkana andũ a Ngai arĩa maheana, nĩ tondũ ona kũheana nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ aheane. Bwana asifiwe. Na mũndũ tene nĩ atunagia ũrĩa andũ mahuana ciana, ũrĩa agĩthiĩ tũhe ngerekano hĩndĩ twarĩ anyinyi tũkaheo theremende, mũndũ akaheo theremende nĩ mũndũ agathiũrũrũkia he ciana ta 10 ũguo, o mwana araheo theremende igĩrĩ igĩrĩ, agacoka agaikaraga agathiĩ kwĩ mwana ũcio akamwĩra ndũkĩhe ĩmwe. Tũratwĩraga mũndũ ũcio ĩno thiti nĩ ciakwa ndigũgĩka atĩa, ndigũkũhe nĩ ciakwa ndigũgĩka atĩa, akariganĩrwo atĩ mũndũ ũyũ nĩwe weka atĩa wamũhe.
na niki tungihe Ngai Ngai amatu-inĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ nĩkĩ tũngĩmũhe ũmenye mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũkũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkũhete ũkũhotithia ũthiaga wĩra ona biacara ĩrĩa ũkoragwo nayo ũkũhotithia gwĩka maũndũ macio wĩkaga ona gũkũhotithia atĩ waiga kĩndũ bengi nĩ ũgagĩkora rũciũ nĩ Ngai. Ndirikanaga hĩndĩ twaigĩte mbeca bũrũri bengi ĩmwe Kenya tũgĩũkĩra rũcinĩ tũiguire bengi nĩ ĩrahingirwo na mbeca icio igĩtuĩka kora nago we gũtirĩ mbeca ciaku igĩte bengi ũgakora bengi nĩ ĩrekire atĩa nĩ Ngai tondũ we wĩ mũũgĩ ũgathiĩ ũgakora mahiũ maku marĩ oho ũgakora ciana ciaku na athuri anyu na atumia anyu na arĩa mũciarĩirwo nao na aciari anyu matirwarĩte ndũrwarĩirwo ti tondũ wĩ mũũgĩ no nĩ tondũ wa kĩ ũtugi wa Ngai na nĩkĩo tũkaga haha tũkĩra Ngai nĩ twĩna ngatho na tũkaheana kũmuonia nĩ tũramũkĩra ũtugi ũcio wake. Hallelujah. Na twĩkagwo nĩgetha ũtungata ũrĩa wĩ nyũmba thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũthiĩ na mbere nĩgetha andũ aingĩ mamenyane na Kristo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mĩhothi ĩno andũ aku maruta. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani nĩ wendithagia andũ ona ũhoro wa gũkwenda ona gũgũtungata. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩhothi ĩno Ngai ũromĩamũkĩra ũromĩrathima ũrotũma Mwathani wĩra ũrĩa Mwathani ũkuonererio kana ũgwathĩrio mbeca-inĩ ici Mwathani cirute nĩ ũgũkorwo wĩ wa kũgacĩra ũngĩtũma ngumo yaku ĩthereme thĩ yothe. Ngai rathima mawĩra ma andũ aku, rathima mĩciĩ yao, rathima wĩra wa moko mao. Ngai ũromatirĩragĩrĩria gĩaku Ngai kũrĩa guothe mathiaga Mwathani reke magĩtuĩka kũgacĩra ona kwendeka. Ngai thiĩ na mbere na kũrathima mĩciĩ yao ona kũrĩa guothe matindaga reke magĩtuĩka ta tawa nĩ tondũ Mwathani tũririkanagia atĩ tuona ta itũũra rĩake tũkarĩma igũrũ na rĩtingĩhithĩka na iguo nĩguo tũtariĩ. Ngai tũteithie Mwathani ona gũtũma andũ arĩa Mwathani matũkuhĩrĩirie makonaga ũtheri waku ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Tũrathime na tũkĩrĩkia na nĩtwahana tũcokia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ cirorete thaa 8. Gĩthomo gitũ twanjagĩrĩria gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ twanjagĩrĩria thaa 4:30 gĩgathiĩ nginya thaa 6:30. Ũngĩkorwo no ũhote gũka in person no ũke gũkũ na tũnyitanĩre na ĩkorwo no wende gũka gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũ tũgĩtaga kĩa mĩaraho kĩanjagĩrĩria thaa 7 kĩrerere kana ciarugama cigathiĩ thaa 1 tu nginya thaa 8. Na hihi tũgĩkorwo twĩna maũndũ maingĩ nĩ tũthiĩ twakĩria hani tũtienda gũikaria andũ mũno nĩgetha makakĩhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mũndũ abangĩte gwĩka na tũtienda gũtuĩka mũrigo kwĩ mũndũ ona ũmwe. Bwana asifiwe. Koguo Ngai witũ aromũrathima aromwĩka wega arotũma ũthiĩ wake ũmwarĩre na aromũhe wega na ũtugi wake kũrĩa guothe mũgũthiĩ. Rekei tũrĩkie na kĩrathimo. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩthĩrwo na igo ciothe tene na tene. Amen. Tũkũina rwĩmbo rũu nĩ tũrĩkie rugaga Ngai haha hamwe na ithuĩ tũrathima ithuothe. 47 rwĩmbo rwa kuma kana rwa kũrĩkia biũ. 47 Ngai haha nĩekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũoe tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire gũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ handũ haha theru andũ othe nĩtũoe atherie ngoro citũ
wathani